Migomo ĩno yambĩrĩirio nĩ University ya Multimedia mweri wa kenda, kũrĩa arutwo magomire makiuga bithi yarĩ nyongerere. University itirĩ na mbeca nĩ tondũ mbeca cia university iria nyingĩ cioimaga mbere gwĩ thirikari, na thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na kũnyihia funding to the university, then mbia icio ingĩ cioimaga kũrĩ arutwo arĩa mathiaga kwĩrĩhĩra, aria metagwo self sponsored. Kiumia gĩkĩ University ya Masinde Muliro nĩ igomete o rĩngĩ kiumia kĩmwe kuma rĩrĩa macokereirie mathomo, magiteta atĩ arutwo arĩa matarĩkĩtie kũrĩha bithi nĩ magiririo gwĩka igeranio. Na University ya Kenyatta kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ arutwo maragoma makĩenda kuongererwo ihinda rĩa kũrĩha bithi. University ya Moi thikũ igĩrĩ thutha ũcio iragoma arutwo makĩenda bithi ĩnyihio na ihinda rĩa kũmĩrĩha rĩongererwo. Kĩambĩrĩria gĩa kiumia gĩkĩ arutwo a University ya Pwani onao nĩ maraikĩirie mathomo moko magiteta kũingatwo kwa arutwo arĩa matarĩkĩtie bithi, ũndũ ũrĩa ũratũmire marege kũinũka na mbĩtĩka ciraumĩra. University nyingĩ nĩ moete marũni magwaka ku expand campuses ingĩ, rĩu makoretwo makĩrĩha marũni na mbeca gũtirĩ because rĩu students akwĩrĩhĩra mathiĩte mathirĩte. Mbere ĩyo arutwo arĩa marĩhagĩrwo nĩ thirikari nĩ arĩa manyitaga B plane. Mwaka mũthiru arutwo arĩa maranyitire C+ na arĩa manyitire B- othe marĩ 46,000. Arutwo aya nĩo merĩhagĩra mathomo. Universities gwĩciria nĩ mageretie ũrĩa makwĩharĩrĩria makĩũria thirikari ĩmongerere mbeca, no nĩ tũĩ nayo thirikari gũtirĩ na mbeca. Nĩguo kũmenya mbeca iria university yũrĩirwo nĩcio kuma kũrĩ arutwo, tuoe mũhiano University ya JKUAT. Mwaka mũhĩtũku harĩ arutwo arĩa mathomaga kothi ya engineering, arutwo a mwaka wa mbere arĩa marĩhagĩrwo nĩ thirikari marĩire ciringi 36,000. Arutwo arĩa me university ũmũthĩ cia public mathiĩte thĩ rĩu na about 40%. Thĩinĩ wa university ũyũ ya JKUAT kũrĩ mũrutwo ũkwenda kwĩrĩhĩra kothi o ĩyo ya engineering, mwaka ũcio makĩrĩha 232,000. Kũu nĩ kuonania harĩ arutwo a C+ na B- mwaka wa 2018 angĩkorwo nĩo merĩhagĩra ũngĩruta 36,000 iria arutwo marĩhagĩrwo nĩ thirikari harĩ 232,000 iria mũrutwo angĩenda kwĩrĩhĩra, ũkuona University ya JKUAT ĩrorĩrwo nĩ 195 harĩ o mũrutwo. Tũngĩtua arutwo acio othe a C+ na B- marathomagĩra engineering ũhũre maita na 195, ũkuona university cia thirikari cirorĩrwo o mwaka nĩ bilioni 9. No nginya university ndiũĩ kana nĩ liquidation magwĩka campuses iria mahingũrĩte consolidate into the main campus, properties icio liquidate nĩgetha mone mbia cia kũrĩha malone. Thutha wa mĩaka 3 ya arutwo kũingĩra university na C+, rĩu kũronekana mataro ma Dr. Mugo nĩmo megũteithia ũkũria wa university cia thirikari. Waagi wa mbeca thĩinĩ wa university imwe cia thirikari nĩguo cũngĩrĩirie arutwo mambĩrĩrie kũgoma, ũndũ ũrĩa ataramu marauga no mũhaka university ici ciambĩrĩrie gwĩciria ũrĩa cikũhinga honge ciacio. Ngĩribotera Inooro TV, gĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.